Haya, ngatho cia manya mwiroreri tugucokerie ngatho newe uthiaga na mbere na kwirorera video citu na nie nguhoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na ndurira subscribe ngakoya subscribe na uinye notification bell negetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwirorera na muthenya wa muthi twi guku mwena wa Paris Lounge and Grill haha ni Mirema Drive ungienda kanyama kahoreru mundu gwitwo Mumbi ungienda kanyama uranywa wega uhoreire haha ni handu hega muno ungiuka ginya gwika micemanio yaku kana micemanio yanyu ya wabici na kinake guku ni kundu kwega muno makiria haha Mirema Drive na muthenya wa muthi twithanite na Prophet Maina wa OTC ni tuonete akiaria maundu maingi muno kuria nenda-ini na ni tuonaga maundu na ti thaa ici ndambitie thaa ici ambirie tene muno na maundu mothe maria arathi na mbere na kwaria kana maria augite ni marathi na mbere na kuhinga ni aritie ginya uhoro wa njukaniriro na uhoro muru muno wa bururi na bara iria cikwiyumiria na ni turaciona ciothe cikiyumiria na nikio twamwetha muthenya wa muthi nigetha akorwo agitwira niki tubatie gwika kana turore nako kana turore ku koguo we wi hau horera o hau ginya turirikia ndereti ino nigetha ukorwo ukilan kaundu na Ngai wa moyo ni agukurathima. Karibu sana Maina wa OTC. Asante. Thengio muno. Ngeithie mwiroreri. Wenda kuithia na ngeithi cia andu a mwathani ni tondu wa mundu ri utanjui njitagwo Reverend Maina wa OTC na ni murakibatithĩirie mitambo-ini muranjita Prophet. No wega Ngai amurathime mundu etanagio na maundu maria agikaga. Nie ndikire na uru ndi mwega ngoro ni yakwa ina thayo yekena kinya ni gukinjita ani twakena muno tugwitaga na ugoka na ni turathi na mbere ginya kugia guoya urarie maundu riu mundu akamaka tureterera warie nigetha tukorwo tugiethema kana tugaikara tukimenyaga uria turorete tondu maundu mothe maria urauga mothe gutire ona undu na umwe uracoka na thutha mothe maroka mahingite uguo na ginya andu magakorwo makigwitia o muthenya nigetha ukorwo ukimariria tondu thaa ici gwiciria andu aingi andu metoro muno riu matangikorwo na kioni ri aramuonera maundu ri ni mararigwo marore nako na ginya mandiko ni matwiraga he hindi ciana cia Isiraeli Ngai acikireire muno miaka mingi cigituo ngombo koguo andu ni makenaga riria Ngai araria tukamenya ni turaheo direction ino kana riria turerwo ri tubatie gwika atia nigetha twitheme kana twihuge na maundu macio. Yes, thengio muno. Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Mbere njuge uhoro uria Ngai aheaga ri ti wakwa aheaga nigetha nginyeria andu ake nao maigue nigetha mathike na gwiciria maundu maria ndanaria kana maria njaragia kuri makihinga goro na ihenya mangi ni mahingaga na miaka no ni ati Ngai ndari ahe undu ukaga kuhinga ni tondu augaga tugaruruke tuigue uria arenda nigetha maundu maria augite agituherithia namo Ngai agatuhoroheria na andu makirega ri no guthukaga riu nie ndikire na maundu maingi muno no riu ni nyumwa njita riu muhe uhoro tondu nie wa mbere undu uria nie ndirauga na maundu ma ni ndaritie na ngwiciria ni ndathiete kinya kuria kwa maitu ngina na Ngai amuturie. Amen. Na me thirikari ni ngimwira maundu maria magacoka guka na makore thirikari iria iroka na ni amakire muno tondu gwiciria no komana twarira ndumiriri matie matwarira ndumiriri nditu ta iria teria ndamutwarire tona ke ni amakire uguo tondu akiririe uguo ndagika ta 3 uguo atekwaria akihumuka akinjure riu tugwika ate ngimwira ni witikire wite president Uhuru Muigai Kenyatta athikiririe mugambo wa Ngai tondu ni gukarituha muno thirikari iria iroka na Ngai araiga ati niwe ugakorwo na kiho ena kihonia thaa ici na riria gukarituha nowe ugakorwo na kihonia kinjire tugakorwo na kihonia atia na ithuĩ tugakorwo tweherete ngimwira tini ndirauga ni Ngai ureka ni Ngai urauga ngimwira no karirikana na riri mwa gwika uria Ngai augite ri ukaririkana na riria mauti Kenya ikarituha na bururi ucio ukiorituhe hindi iyo niguo karirikana ndumiriri ino ya Ngai tondu ona hindi iyo bado ona atari thirikari-ini agakorwo ena hinya koguo ena hinya no hoti uria wikiritwo
ti wonago na maitho ma mwiri kwina uhoti ungi wikirito thiini wake utangionekana ni mundu utari na roho na hinya ucio enaguo Ngai ekirite thiini wake ri no uhote kunina thina uria Mount Kenya na riria ndaugaga ndamwirire Mount Kenya uria karituha na uria andu magakorwo makirua na ngimwira kinya muthamaki uria uroka na munini wake matikarikia hamwe ndio andoraga uga karigo uyu ni atia arauga aiga ati matikarikia hamwe atia how no ninge ngimwira uguo niguo Ngai arauga na riu ri gwiciria nionete onake maundu maya na maundu maria ndamwirire angiringithania no horo uyu ringi no ukoraga undu ucio togoka thutha guikara muno no Ngai witu ndahenanagia nie ni ngwenda kwariria wa Kenya ndimere atiriri ngiaria ri maundu maria mekikite matiekikite no ni mekikite na mangi mena ruo onayo family ya Kenyatta onayo no isaite tukirira onayo no maririte tondu ukireo maundu matunganite namo matangieciririe kana no mamakore no ni kwenda kuga atiriri maundu maria turagerera ta Mount Kenya ri nie ni ndirehoya andu a bururi wa Kenya tondu nie ni njui maundu maria Ngai aritie mamwe tungitikira kuhingia ni kuri maundu ni kuri moritu mangiehera thiini wa Mount Kenya wa mbere nie ni ndirerutire no horo utiri ndawaria no igwa ndawaritie kwa maitu ngina na no no horo ni njokete ngawaria January no horo ngacoka ngawaria mweri wetatu na riu ningi ndigwa Ngai arandindikiriria uhoro ucio muno na gikorwo undu ucio niguo ngirehe kihonia ri nie ndikiriu wio kiriu na ithe titwetikire kuigwa mugambo wa Ngai njugi atiri ndigire nie ni ngutongoria andu a bururi wa Kenya atungatiri na andu othe a bururi uyu na ndiramwihoya mwitikire ati mburi iria ciairo cia family ya Kenyatta ruo ruria muthuri ucio ageire wambe umenye ari na ruo rwa kurumwo thirikari-ini yake na guconorithio na akiehera thirikari-ini ena mang'urika maingi muno oneherete athiete kuhorera agifuatwo ni maundu mangi kuo ni kuga atiriri andu aya matiamutigitheirie hau ehera no mamumire thutha aumago thutha niki tondu wa kiria Ngai ekirite thiini wake tondu monaga uyu tungiaga kumuninira hinya haha uyu mundu no agaturunda hindi imwe uyu mundu hinya uria enaguo ne agatung'aurania ona twi thirikari-ini koguo nikio afuatago na nikio ndaigaga ona Uhuru Muigai wa Kenyatta onake oneherete thirikari-ini kuri maundu makamukora no makamukora nigetha ruo ruria wa Kenya magakorwo makigerera no itaru nie no ngoro ni thina ngeragira ruo-ini no we nduragerera ruo-ini no ni urona thina wakwa no ruo rutiguanagiro koguo tukigererio ruo-ini ri na kiageririo ruo-ini nigetha etikire kunyitithania andu a bururi wa Kenya etikire kunyitithania Mount Kenya nigetha riri ruo ruria turagerera ri atangigerera ri we ndangimenya ni turaigwa ruo no Ngai akamugeria maundu-ini mangi no aramugeria nigetha uguo araigwa ri amenye wa Kenya mena ruo runene mena kuhinyiririka kunene na weri hena undu angiaria hena undu angika na mathina maria marikuo mathire ko ngaiga atiriri na ngehoya andu othe a bururi wa Kenya mwitikire ati mweri 16 December gugakorwo kwi Monday no horo ndiraria tokinya uwike na tokinya ukomenti uru nie ni ngwenda mundu wothe ungiona undu ni wagiriire mwitikire tunyitane tugure mburi cia Uhuru iria ciairo tuthie tuicokie tondu ruo ruria aiguire ruri ngoro-ini na ikio ndirakwirire ndungithi kwira andu ni thayo uretha na kwina kiundu wanjikire na weri uraiga tugethe thayo no nduri weheria ruo ruria rwi ngoro-ini nie ta mutungatiri ri ndauga atiriri andu aria maire mburi ri nigwiciria mundu ina kindu giake ni hinya muno guthi kuiya mburi no andu acio mathire kuiya kuringana na uici uria wabangitwo na mathire kuiya ni tondu matiari na wira wa kuruta tondu tutie tuona undu tocio ringi no acio maiyaga ri ni gukora kinya mundu ungi ona mburi iyo amiyete amiendirie ngiri amiendirie 500 kana 2,000 twi hamwe no mundu ucio ni kuhuthiro ahuthirirwo ti muici no ni kuhuthiro
ahuthikire na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire koguo na mũndũ ũcio rĩ ona rĩu nĩ eriraga akoria ndekire ũũ nĩkĩ na tondũ roho wa Ngai ndahenanagia rĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ andũ aingĩ maire mbũri icio na nĩ njũĩ ona angĩ maire megũthikĩrĩria nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũmagiaga mũno nĩ mecirithagia na kũu thĩinĩ na makona nĩ mahĩtirie no mahĩtire mahĩtia marĩa matarĩ mao na rĩrĩa ndĩigua roho wa Ngai akĩnjarĩria rĩ ndĩrona arĩ wega tũkue mehia ma ciana citũ na tũkue mehia ma aciari aitũ tondũ no gũkĩrĩ na aciari mekire maũndũ marĩkũ macio ithuĩ ta atungatĩri tũmakue wa Kenya othe mwĩtĩkĩre mweri 16 gũgakorwo kwĩ Monday mbũri icio nĩguo tũkaicokia mweri wa December date 16 nĩ wiki igĩrĩ kuma thaa ici tũthi tũcokie mbũri icio tũthi tũiheane na twĩre mũthuri ũcio atũrekere ta andũ a Mount Kenya tondũ ndarumagwo nĩ njaruo rĩu ũngĩhĩtĩria mamu wanyu rĩ ndũngĩthi kũherera mũciari wĩ Gĩthumo ũngĩthi ũherere mũciari waku ũcio ũhĩtĩirie koguo nake rĩ tondũ nĩ mũciari rĩ wa bũrũri rĩ na nĩ mũciari rĩ na njĩra ĩngĩ ya ũtongoria rĩ nĩ wega twĩtĩkĩre kweheria kĩu kĩ ngoro-inĩ yake nĩgetha mang'ũrĩka mau no ĩkwehera thirikari-inĩ na ũcoke wĩko maũndũ mau nĩ oririe atĩrĩrĩ kaĩ andũ aya ũguo ndĩmatongoretie rĩ ngamathondekera bara rĩ ngamathondekera thitima kaĩ manyaraire atĩa angĩkorwo kinya manyu mathutha na kũiya mbũri citũ na gũthũkia mĩtĩ na kwenda gwĩtahĩra mĩgũnda itũ no nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ no agĩteithagio nĩ Ngai we nĩoĩ andũ acio ti kwenda nĩ kũhũthĩrwo mekire atĩa na no njarĩrie Uhuru Muigai wa Kenyatta haha former president ndĩmwĩhoe mbũri icio twaicokia etĩkĩre gũciamũkĩra na etĩkĩre kũrekera andũ a bũrũri wa Kenya arĩa mamũhĩtĩirie tondũ mehia mangĩ korwo marekanagĩrwo na maruta tũtingĩhota tũtiũĩ nĩkĩ tũngĩhota kũmũhe nĩgetha atũrekere o ta ũrĩa tũtoĩ nĩkĩ tũngĩhota kũhe Ngai nĩgetha atũrekere na ndaigua ũguo nĩkĩ tondũ andũ angĩ nĩ makĩaragia ũru tugaga atĩrĩrĩ tũkĩhoya ihoya na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa na ithuĩ twohagĩra arĩa matwĩhagia koguo no kinya twambe tũrekanĩre nĩgetha Ngai nake atũrekere ũngĩkĩnjĩra atĩa tũthiĩ mbere ya Ngai na kanitha tũtiraiguana tũngĩhoithania na mũcirika atĩa na tũtiraiguana Mount Kenya tũngĩthi kwetha thayũ atĩa na tũtiraiguana mũci waku rĩ ũngĩrũgama atĩa na mũtiraiguana na mũtumia no kinya mwambe mwethe thayũ family-inĩ tondũ no ngĩthi kanitha-inĩ rĩ na mũtiraiguana nyũmba rĩ ndũngĩthi kũruta thayũ kanitha-inĩ thayũ nĩ mwambe mũiguane haha nĩgetha ona wathi nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ ũkamũkĩra kĩrĩa kĩahunjio nona koguo rĩ niĩ ndĩrona ciana citũ ciĩna thĩna na to ciana citũ ona Mount Kenya kwĩna thĩna tondũ mehia maya nĩ mahutirie Mount Kenya tondũ rĩrĩa twĩroreirwo nĩ thĩ yothe rĩrĩa twĩroreirwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ atĩ tuma kũiya mbũri cia mũndũ mehia macio rĩ nĩ matheremire thĩinĩ wa Mount Kenya na ikĩo ndĩraiga andũ othe arĩa mekwenda tuĩke ũhoro ũyũ hamwe nao nĩ mweri 16 December ĩno na nĩgũka tũgũka rĩngĩ ndĩmwĩre harĩa tũgacemania na niĩ nĩ ndĩrutĩire ona andũ marega niĩ no ngũthiĩ na mbere kaba nyite kĩndũ gĩakwa nyendie nĩgetha ndikone ciana citũ ikĩnyitwo nĩ mangũ ma maũndũ marĩa mekirwo thirikari-inĩ ya Uhuru kando na macio rĩ nĩ gũkĩrĩ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩko nĩ andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ na arĩa matarĩ thirikari-inĩ atongoria nĩgetha tweherie mehia macio mangĩ twekire tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũhĩtĩirie Ngai na kwĩna maũndũ maingĩ ithuĩ enyewe tũhĩtanĩtie koguo rĩ mũndũ wothe ũngĩhota gũtũnengere mbũri rĩ ndũtũnengere mbũri ona okorwo wĩ nacio no ũhote gũtwĩtĩra rĩ twĩtĩre mbũri nĩ tũgũtwara na nĩ ndĩ rĩu na andũ erĩ manengerete mbũri 10 nona ithuĩ tuona mbũri 150 kana mbũri 200 rĩ kana 100 rĩmwe rĩ nĩcio tũgũtwara na tũmwĩre atũrekere tondũ tũtiũĩ cia iro cigana nona koguo rĩ nĩ tũĩ Ngai witũ ena hinya we ũngĩhota gũtũhe mbũri ĩmwe we ũngĩhota gũtũhe mbũri 2 we ũngĩhota gũtũhe 3 we ũngĩhota gũtwĩra gĩrai ciothe tũgũcitua tũtigũcitua nĩ ciakwa tũtigũtua nĩ ciaku we watũhe tũgũcitua nĩ cia Mount Kenya mehia marĩa twehirie rĩ ũici ũrĩa twaire wa mbũri rĩ tũtue ciana ici citũ rĩ nĩo maruta mbũri ici mahoroherio ũndũ ũrĩkũ na mũthamaki aiga nĩ ndamarekera ũhoro ũcio nĩ wathira tondũ ũndũ ũcio no umaime thutha mũno
na mabuato ni manyito ni mangu ma marakara maria muthuri ucio aiguire kana maitungina marakara maria arakarire ona to uguo ona andu aria othe marakarire ni undu wa giko kiu ni kuga uru ucio ri Ngai ni awoire na uru ucio niguo urona uyurite Mount Kenya koguo tuikiirio kimurimu ya kumenana ya gutura turwaga tondu na ithuĩ handũ atwethe njĩra ya kũnina mehia ri tũrathi tuongereire mehia no akiona koguo mũndũ wothe ũngĩhota gũtwĩtĩra mbũri we twĩtĩre cokie mbũri icio nĩngũmuonia njĩra ĩrĩa tũkũgera na nĩ tũgwetha mũthuri ũcio Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo arĩ handũ hau tũmũnengere mbũri ciake wĩ hamwe wĩna kĩũria ũngĩũria hau ngwenda kũria atĩrĩrĩ ithuĩ we messed as Mount Kenya tũgĩka ũrĩa twekire na maũndũ maingĩ magĩthiĩ no maũndũ maya mara affect bũrũri mũgima haha nĩ atĩa tũbatie gwĩka kana twacokanĩrĩria mbũri tũtware na tũrekanĩre rĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkũheal kĩrĩa bũrũri mũgima haya twacokia mbũri ni wa mbere nĩ tũkũhota gũthiĩ twĩ hamwe tarĩu rĩ ĩgũtigĩtuĩka kũrĩ atongoria arĩa matongoretie ũndũ ũcio nĩgetha gwĩka ũndũ ũcio urenda kuga ũmũthĩ ũyũ we ũngĩtongoria gwako kũiyo ri na wĩ mũrata wakwa menyeri wĩna mane tũkaiguana kinya rĩrĩa ũgoka kũnjĩra ndekera koguo ri mehia macio weka ri wa mbere ti ma family yaku weka kĩũndũ nĩ mehia ma bũrũri ũreka koguo mehia maya ri manyitĩte bũrũri wothe twĩ hamwe tondu rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mũthamaki ndũrĩrĩ ithĩtio nire maũndũ mau magĩko koguo ri kwĩna mehia no mehia marĩa manene ri kuria gukuite mburi ta thari na kio Ngai araiga kinya gwiko mahoya Mount Kenya ri Mount Kenya niwe kuite mburi ta tha koguo ri korwo andu metikira na nie njaragia ndi prophet na njaragia maundu maria Ngai aranjariria tungitikira gwika undu ucio nie ni njui kwina kihonia kia bururi na yondu wa mundu ungitwetha ha no nyamu ici nithia ikarenga ngoguo gakora ni reke tumanengere namba mahe namba ngengere namba ro hau ni 0723 006 332 0723 006 332 we ungienda gutwitira mburi we ungienda kuga ni undu uri ukuhota wahota kugura imwe ri ni sawa tukaigira na guku na roko ciuke na rori na mutigana gitwohia njira ningi andu Ngai no igutegwa kwina Subaru irathie barabara riu irahio koguo igwa Subaru ukamaka mutigana twohie njira na ithuĩ tutigeka igongona ria bara ria rumena kana ria kumenereria tugeka igongona ria thayu kuhoya baba witu Uhuru Muigai wa Kenyatta aturekere na nie nĩ ngwenda andũ arĩa othe to nĩ ndĩona kwĩna andũ aingĩ mũno maturio nĩ ũndũ ũcio na nĩ maranjĩrĩte heane date rĩu date nĩ ndaheana koguo nĩ mweri 16 koguo nĩ kuga atĩrĩ nĩ wiki igĩrĩ nĩ wiki igĩrĩ na ngĩrĩ tũrathi rũciũ nĩ tarĩki 1 nĩtigwa rũciũ nĩ tarĩki 1 rũciũ tarĩki 1 December koguo nĩ thikũ 15 kuma ũmũthĩ thikũ ya 16 nĩyo tũgathiĩ icio nĩ tũgũtwara na nĩ tũkwĩrutĩra niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ kaba kinya ngue rũni na ngari niĩ ndĩ mũtungatĩri na niĩ Ngai nĩ anjaragĩria na niĩ no njĩtĩkĩre kinya gũkua mehia ma ciana citũ to no nyende kuona bũrũri witũ nĩ wahona we mũrori nĩ wakĩigua mũthenya wa date 16 ugakorwo kwĩ Monday December tukarũrũngana tũrĩ othe tũtware mbũri iria rũrĩrĩ rwitũ kana ciana citũ kana our brothers maire kũrĩa Northlands no mũririkane scenario ĩyo nĩ yathire na kĩrehe maũndũ maingĩ mũno makĩria na nĩkĩo ũrakĩona tũkĩrĩ haha maina niĩ ndĩrenda ngũria atĩrĩrĩ nĩ warĩtie ũhoro wa bara cikaumĩrĩra na rĩu ithuĩ nĩ tũracakaya mũno twĩta Kikuyu Online Media rĩrĩa ũratwĩra na bado mwaga kũigua ũrĩa Ngai arauga rĩ bado na hatirĩ ũndũ muonete na thaa ici andũ aingĩ mũno nĩ mararĩra rĩu rĩ andũ aya tũbatie twĩke atĩa apart from rĩu nĩ twa heal the land nĩ twacokia mbũri nĩ twarekerwo nĩkĩ kĩngĩ tũbatie gwĩka rĩu rĩ twĩ hana nĩ ndakwĩrire nĩ mwanjĩkire video ĩngĩ harĩa ngĩmwĩra bado nĩ kũritũ mũno na ngakũra ikarire ona wiki na ngĩrathirire na ngawiki ĩmwe ũguo kũraritũha niĩ njuge kwĩna maũndũ marĩa tũbatie gwĩka kwĩna maũndũ Uhuru Muigai wa Kenyatta abatie gwĩka au ndingĩkĩgwetera haha mau nĩ make to niĩ nĩ njũĩ na Ngai ũrĩa ũnjaragĩria
ati no ngatiga nĩ ngatigĩrĩra nĩ ndamũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai anjĩrĩte ĩyo ndikwanĩrĩra. Number 2, former deputy president kwĩna ũrĩa agĩrĩirwo eke we mwene na ndamwĩrĩte eke ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa e thirikari-inĩ nona ona rĩu eherete rĩ ũndũ ũcio no akawĩka tondũ nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai na nĩ yake. Maũndũ maya nĩ mekũnina ũru ũrĩa wĩ Mount Kenya nĩ hamwe thĩna ũrĩa naguo wĩ bũrũri nake president ũrĩa twĩ nake nake etĩkĩre kũigua mũgambo tondũ mathĩna mathira Mount Kenya bũrũri bado nĩ gũkorwo na thĩna nake etĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na maũndũ mamwe nĩ marĩa tũtangĩtangathĩra haha ero njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgerera na Ngai ũrĩa arenda eke na ũrĩa Ngai arenda atige. Okorwo nĩ ekwenda bũrũri ũhone rĩ eke maũndũ macio, okorwo ndegwĩka ũrĩa Ngai augĩte rĩ eterere bũrũri kũritũha. Na njuge maũndũ marĩa areka areciria rĩngĩ nĩ kũhotomia maũndũ mamwe kana rĩngĩ one tarĩguo ekũgĩa na igweta inene kana mũgambo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no Ngai arathi amũtunyĩte mũgambo wa bũrũri na nĩ ekũgeria maũndũ maingĩ mũno na nĩ mekũrema. Na niĩ nĩ njonaga kwa njigua ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ akaritũhĩrwo hĩndĩ ĩrĩa chance ya ũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka angĩka chance nĩ ĩgakorwo ĩthirĩte. Koguo rĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ onokorwo andũ maranjĩrire ndĩronire makĩandĩka comment-inĩ ndige kwanĩrĩra social media atĩ ndakamenye ndakambe kũmenya ona amenya nĩ agatũhinyĩrĩria. Niĩ wa mbere rĩ ndirĩ ũru nake niĩ ngĩenda bũrũri witũ ũhone no ũhoro wake nĩ mũritũ mũno na gũkũ ithuĩ nĩ Ngai ũratũhũra Mount Kenya rĩ nĩ ihũra rĩa Ngai rĩu mwena ũrĩa nĩ ihũra rĩa Ngai rĩake we mwene kinya Saitani eho. Koguo mwena ũrĩa nĩ iritũ nona na rĩkĩo rona ageria gwĩka wega akahũrwo eka ũru akahũrwo yani ndarĩ na njĩra yani ndarĩ na kĩhonia kĩa bũrũri no kĩhonia rĩ kĩho kĩna ndungata ya Ngai Prophet Reverend Maina ODC na niĩ ti gĩakwa nĩ gĩa bũrũri tondũ korwo nĩ gĩakwa rĩ ingĩra bamĩrĩ yakwa andũ arĩa mamũiguagĩra rĩ onokorwo kũrĩ amwe marahũrĩire thimũ we marakwĩra ndathikĩrĩirie ũhoro ta ithaa igima ngĩheo mũkana ndathikĩrĩria na ndĩramwĩra niĩ ndĩ prophet na ndĩramwĩra wa mbere niĩ ndiragwĩtigĩra na we ndũngĩgiria njarie we rĩu angĩkorwo ũhoro ũcio nĩ seneti arahũrĩra arĩa maigire yes nake MP arahũrĩra yes bado yes no rĩu rĩ na tondũ message ĩno nĩ ĩramakinyĩra rĩ nabathi ĩyo marahũthĩra gũkũhe mũkana maraga gũthi kwĩra president atĩ nĩkĩ atĩ he ũndũ ũrario we ndũrona ta haha no twĩke ũguo tuone kana bũrũri nĩ ũkũgĩa. Wa mbere matingĩthiĩ kuga tondũ matingĩenda bũrũri ũhone o aya marahũrĩra rĩ no marĩ kuo hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru nĩ ndamerĩte ũrĩa gũgaikara rĩu nĩ hĩndĩ marona ihinda rĩa kũhũra o aya no ndatũmaga kwĩ Uhuru mathi mamwĩre Ngai araiga bũrũri nĩ ũkũritũha na hĩndĩ ĩyo no Uhuru ndaritũhĩirwo nĩ bũrũri Ngai araiga Uhuru nĩ ekũritũhĩrwo mũno nĩ bũrũri no nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai arenda eke nĩgetha ũndũ ũcio ũkiuga nĩ gũka rĩ tũkorwo twambĩte kũhingia uge wa Ngai. Aya rĩu matingĩka ũguo rĩu na gwĩkorwo kuma hĩndĩ ya Uhuru nĩ hĩndĩ mahũrĩra na ndakĩmerĩte ũrĩa gũkaritũha rĩ na mamenye onao no gũthiĩ marathiĩ rĩ rĩu ndĩrakĩrwo maũndũ mau ũraiga anga nĩ tũgũthiĩ nĩ ũratũhũrithania na mũthamaki anga niĩ nĩ ndũmĩrĩri heanaga na mũtanamba kũhe mũkana ona korwo ndamenya maũndũ mau nĩmo mũranjĩra ndingĩroire mwambe mũhe Ngai mũmenye ũrĩa mũgwetha Ngai mũmwĩre maũndũ marĩkũ na niĩ ndiheanaga ndũmĩrĩri ngĩtigĩraga aca niĩ ndirĩ na guoya na niĩ njaragia ũrĩa Ngai anjĩra na niĩ ngĩaga kwaria ũrĩa Ngai anjĩrĩte rĩ ndagire kwaria ngĩkoma thibitarĩ nona Ngai akĩnjĩra ti kũrwara ũrwarĩte kwanja mbia ciathira nĩguo mũgambo wanjarĩirie ti kũrwara ũrwarĩte ũthiĩ ũgatware ndũmĩrĩri ĩrĩa ndakũheire. Koguo niĩ ndingĩetera Ngai anjũrage nĩ kwaga kũheana ndũmĩrĩri na rĩrĩa ndakũheana ndũmĩrĩri rĩ nĩ kuga onani rĩ nĩ ndĩrakenerera bũrũri rĩrĩa wĩna thĩna rĩu rĩ ũkai ndĩmuonie njĩra onokorwo no mũrahe mũkana rĩ onokorwo nĩ mũrahe mũkana rĩ andũ a Ngai rĩ
niĩ ndikoragwo na ũru na nĩ ndĩmwendete ona ngĩigua atĩ kwĩna andũ angĩ ningĩ mekũnjetha mahũrĩre ngathimũ ndiĩ gwetho na njĩra ĩrĩkũ no rĩu rĩ moke no nĩ ndĩrakenire tondũ ona ndamathikĩrĩria rĩ ngwĩciria nũĩ mũndũ harĩa ũrĩa ataũkagwo na nũĩ gwĩ video ingĩ cirengangagwo hakarengwo harĩa horu no ndũnambĩrĩria harĩa ũmenye ũrĩa rauga niĩ ndagĩka ya mũico thutha wa kwaria tũratiganire tũharũkanĩte ũguo na maratĩĩa ndũmĩrĩri ciakwa mũno tondũ ndĩramerire atĩ ũndũ nĩ ũrauga ũũ no ũrĩ ta cokia meciria maku thutha hĩndĩ ĩna nĩ ndaugĩte ũũ no no we nĩ ndakwĩrĩte ũũ no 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 na twathi twarĩtie rĩ araiga nĩ ndakena tondũ ũguo ndĩroete ũhoro ũcio rĩ ti taguo nĩ kuga ndĩraikagĩrio tũnyamũ tũrĩa tu na niĩ ndĩranjia gwetha video imwe ngĩmaikagĩria na rĩrĩa maronire video icio nĩ marakenire na maraiga atĩrĩrĩ ũnabii waku Ngai aroũrathima no thiĩ na mbere na nĩ andũ anene ona nĩ andũ mahetwo itĩ na me thirikari-inĩ na nĩ andũ athure ũguo rĩ Ngai amũrathime nĩ tondũ tũtinagĩtigana atĩ kwĩna mbara na ndĩramwĩra kinya acio angĩ kũratuĩka megũka rĩtũ mena ũru mũno nĩ moke na no ndĩrakĩgũra thimũ nĩ moke harĩa OTC kwanza mũndũ angĩthikĩrĩria rĩ angĩthikĩrĩria from the beginning rĩ no onewe very neutral message ĩrĩa ũraheo nĩyo ũratwara tondũ ithe ndiaria ũhoro wa andũ meherete thirikari-inĩ na ithe ndiaria ũhoro wa andũ mathurirwo makĩaga kura na ithe ndiarĩtie ũhoro wa thirikari niĩ wa mbere ndingĩhũra thirikari no niĩ Ngai angĩnjĩra we kwĩna ũru ũgũgũkora niĩ ndingĩaga kuga ndingĩaga kuga nona rĩu rĩrĩa ndaiga nĩ kũrĩ ũru ũgakora mwecimiwa wa kũrĩa Gĩkũyũ rĩ na kwĩ hĩndĩ agakira rĩ ũguo areka Uhuru Mũigai wa Kenyatta ona ũguo areka thirikari-inĩ rĩ na ndaragia thirikari-inĩ ya Uhuru rĩ kũrũ nĩ amenyaga nĩ agakira to ũmũthĩ ũndũ ndararia rĩ nĩ angĩendire kũmenya mũnabii ũcio rĩ augaga atĩ kũrũ nĩ amenyaga nĩ ndũmĩrĩri ĩno ndĩraheo nĩ ngathiĩ kugĩrĩrio rĩ ndangĩekire maũndũ marĩkũ ndangĩekire maũndũ macio kũrũ nĩ aramenya ona ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo ndĩraiguire atĩ kinya mbunge nĩ kũratuĩka atĩ ndĩraiguĩte atĩ ngathĩti-inĩ ndĩronete kamĩtĩ cia mbunge cia maũndũ ma kanitha nĩwona rĩu korwo amenya korwo mbunge mamenya Ngai etereire mahutie kanitha amuonie yani Ngai etereirie tu mahutie kanitha nĩ mabange ũrĩa marenda ũno tũtirĩ na thĩna wa mbere kũhinga kanitha matingĩnina kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ no Ngai etereire mahutie kanitha na tũkũragĩtuĩka kanitha nĩ irokĩrĩra thirikari rĩ ndikĩũĩ nĩ kanitha irĩkũ tondũ yakwa ndĩrĩ yokĩrĩra thirikari na twagĩrĩirwo kwĩrwo nĩ ĩno gatoreki maiga macokie mbia rĩ ndinona handũ mokĩrĩra thirikari twĩ hamwe andũ atungatĩri maria marĩ ti kũhũra thirikari nĩ kũmera hau mũtirathi wega ta rĩu ũkorwo nĩ mekwenda bũrũri ũhone matiũke mathikĩrĩrie na mathikĩrĩria nabii arĩa angĩ nao mararia tondũ gũkĩrĩ ona angĩ mararia na nĩ kũrĩ angĩ nao matitungatagwo toguo njaragĩrio na mũgambo Ngai nĩ amaheaga njĩra ĩngĩ ĩrĩa mageraga mathikĩrĩrie atungatĩri yothe mararia rĩ mararia tondũ kwĩna ũndũ marona koguo thĩinĩ wao rĩ kwĩna roho wa Ngai na mararia nĩgetha bũrũri ndũkagwe rĩu angĩkorwo bũrũri witũ tũgũkĩũrekereria ũgwe rĩ nĩwona kwĩna thĩna rĩu ndakira na ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahete rĩ acio angĩ makire bũrũri nĩ wathũka no nĩ ngwenda kũmwĩra ĩyo mbunge nĩ ũkuona ũrĩa Ngai ekũmĩka Ngai ndakenetio nĩ mbunge na ithuĩ ũndũ tũtirĩ na hinya wa gwĩka ũndũ ona andũ arĩa maregerereirie maronekana mena hinya nĩ Gen Z no hinya wa Ngai guoko kwa Jehova kana rũhiũ rwa Jehova kana mwaki wa Jehova wona wagwĩra ĩyo mbunge nĩ njũĩ mekwanjia gwetha kĩhonia kĩa ũrĩa rĩu bũrũri ũngĩhona tondũ Ngai nĩ egwĩka kĩũndũ gĩa kũmaconorithia gũkĩra ũguo rĩu maconokete na ũhoro ũyũ ndawarĩtie kinya matwete thirikari ngiuga atĩ mbunge Ngai araiga thirikari ĩrĩa ĩgũka mbunge yambe ĩhoerwo tondũ maũndũ marĩa ĩkahĩtũkagia nĩ makũnyararithia Ngai nĩ makũhinyĩrĩria mũingĩ ũngĩrora ndarĩtie hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru no maũndũ mau rĩ nĩ mekĩkĩte magĩrĩirwo moke no ugĩte mbunge nĩ ĩkahĩtũkagia maũndũ ĩ na mbunge nĩ ĩkahutia kinya makanitha wendaga twĩke atĩa nĩwona kũu nĩ kũgwetha kĩhonia no kũhũra thimũ ya kũmakia kana kĩrĩ kĩu ti kĩhonia kũhũra Rigathĩ wa Gachagua rĩ ti kĩhonia twagĩrĩirwo gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai tondũ Ngai agĩtũhũra rĩ
yaratuhe kihonia turarega kihonia kia Ngai niki niu ni kuga atiriri ni tutiganite na Ngai wa ma tugathi gwetha ngai cia mbari na Elijah akiuga atiriri anabii acio a mbari ri matindire makihoya ngai ciao na itigana kumetika no riria Elijah etire Jehova ngai akimwitika koguo ri ngai uyu wa Elijah ri ngai uyu uretika na ihenya ri niwe turabatara tumukaire tumumenyithie mathina maya mekuo nigetha ngai atuteithie tondu gutire mundu murituhire twi hamwe biũ ni turathi wega biũ urenda undu kire ni ona makire ndio kana ngwiciria ona nie ti ni batie kumaka tondu atongoria me haha na ni marona video ici ciothe mundu abatie tekeheri-ini hau wicirie we ta mutongoria ri bururi kana kundu kuria uratongoria uratwarithia na njira iriku na uria Ngai ubatie gwika nigetha Ngai atuohere ni uhoro uria Ngai anjaragiria ri ni kinya andu a mohoro kinya ngathiti ni no ndimere kinya uria gugakorwo rucio mandike mone ka tigo gugakorwo kuri ni uhoro uria Ngai wandike hapo tondu riri ona maundu maria ngathiti irandika ri na ona maundu maria muramurago rucini ri biu kwaria ma ni maringithanio na uhoro uria njaritie kuma thirikari ya Uhuru kuma hindi ya corona hindi na gugakorwo kuhana hindi na gugoka u hindi na gugoka muiyuro hindi na kwina kiundu kia ihiko andu kuragana turure maundu macio tuone kana ngathiti ndirarika maundu maria ndiraria ni no ndimere kinya rucio ura gugakorwo kuhana na mandike maga kwandika ri meciretie mekoneka ta mari makore ni kwahinga atongoria magwetha ta marenda gukuhe mukana wa maiguithia na maona ciugo ciaku ni ciahinga hihi muke conclude ri ni maraugire ta ringi uhoro ucio reke ithuĩ ta thirikari ri tuthondeke nigetha guthii uguo Ngai arauga kana maraugire ni twamukira ni twaigua unabii waku reke na marathi o maramukirire ta Gikuyu me thirikari-ini no ni tondu haria magirwo gutwara uhoro ucio ri matingihota matingihota no ni marona makoria twiki atia hari njira ingi tungigera koguo ni moe kinya munene wao he maundu atangithikiri he maundu atangithikiriria ona makarigo meguthi kwanjia atia ningi riu mundu ucio ri ni mwikire kiundu gia kunyarara ndungata cia Ngai nake Ngai akiumia Firauni ngoro akiaga kurekereria ciana cia Isiraeli nake muthamaki uria twi nake ni mumie ngoro ndagathikiririe ndungata ndagathikiririe kiriro kia wa Kenya ona mathina maria mariku ni mumie ngoro na andu aria mangituma ororo eri no aya maraigua rugeno mathima muikarie thi mamwire onu koro kuhana no ri kana nduthikagire kana ki no twende riu ambe tune ndaika ithano tuthikire amwere kwina ndumiriri ikoretwo ikiaria na no twende uthikiririe either hingie kana wae gwika athe no twende umenye nona rugo niguo magiro gwika no andu acio ni tutigana nao ri ni ndiaigua mena uru maraiga ni tukunyitanira no mburi matikarehe tutirenda mburi cia teti turenda ithuĩ tugure reke ithuĩ tugure tucange wa ngiri 5,000 wa mburi imwe tugure mburi tutirenda cia teti tondu he guka muteti umwe ni mileage oka gwetha aturehere mburi ciothe na rori riu tutikuona ta turenda tuthie ngarama ithuĩ no horo ucio ni njui ni ukwagira riu ri nie ni njui andu mangienda thina urithire Mount Kenya ri no uthire no korwo matikwenda ri ni guguthi na mbere na kuritu na kurituha yuge atiriri maundu maya urona mona maya marekeka kinya mathiko-ini na makanitha-ini ungirora gwi video ndaugite kuri hindi magathie kundu kinya makanitha-ini maugiririo gwi hindi magathie kundu andu mamarege riu korwo ni maigua mugambo uyu ri ihinda riu ritana kinya ri ni wega muno yuge atiriri maundu maya uronire mekika ni Limuru kana ni Murang'a ni Limuru ni reke ngwire ta mundu wa Ngai ungirora TikTok ni ukuona video yo ni ndaritie o January na mweri wa 2 uria gukarituha Mount Kenya no uria andu megukanirira na kwaga uiguano na nikio urona ona riria bara irathi enenehete Mount Kenya kuri ungi uretha gacira ga kunyitithana na mwena uria anjie kuhura andu wao tondu kwina kiroho gikuo ithuĩ Agikuyu twage kuiguana tondu ni twarutirwo magongona makwaga kuiguanaga na nikio urakora rigathi akihuro handu hatucoke mwena wa Mugikuyu witu
turacoka mwena wa thu tuhure andu aitu twi hamwe no nie ni nderite Rigathi wa Gachagua na Ngai amuririkane na muiguire tha na ndegukua ni gutura muoyo ni undu wa Ngai no nie ni ndamwirite ati ni kuri na mibango iho irabango ni thu na to kweherio giti-ini naguo ndamwirire ndio maundu mau ona matiokite na matianjitie kugweta uhoro wa kweherio giti-ini ngimwira kwina maundu meho urabangirwo na maundu macio to ma kweherio giti-ini to fununu icio turaigua kinya maundu ma kunino we uhoro wa gikuo wimenyerere muno na ngimwira wimenyerere kuria irio kunywa kindu gia kunywa na microphone ngona riu ri maundu maria ndamwirire ri ni mokite makahinga ngimwira mibango iria iho ya thu aria marahuthika na njira iria itagiriire mubango wao ni uria Rigathi angithira akue na nikio ciugo iria ndamwirire we mwene akiiguira na ciugo iria ndaritie January na mweri wa 2 na wetatu mwaka uyu turi 2024 ndicio ciroka kuhinga ndugecirie kuu ri muru ni mucemanio rathia guthukio mubango rari Rigathi orago no Ngai aroka tondu ndumiriri ni amukinyeire koguo ri na mahoya maria turamuhoera ri Ngai ni ekumugitira ona ngikuru muthuri ucio ni kuri mehia ehitie ri akeheria bururi ri kana akeheria muthamaki uria wari kuo kana uria wi kuo kana mehia mari ehitie ri andu no matige kuona Rigathi tari we wihirie bururi muno tari we wehirie muno gukira andu aria angi othe ona andu aya maramuhura mena mehia maingi gukira maria Rigathi aneka kuo nie ni ngwihoya andu a bururi wa Kenya itikirai kunyitira muthuri ucio ngoro yake tondu na koro wakenerera orago ri wa faidi kanaki ona we urabanga orago ri ona we uratumana ri na inyuĩ muretha njira ya kumunina ri angikuo muthi ri ni faida iriku ungiona niki ungigaya hari Rigathi wa Gachagua akua aria marabanga kumuraga ri Uhuru Muigai Kenyatta tondu ni ekiro maundu ma mongothe ri ni imire oragithitie muteti ona umwe undu ni arumiro ri na agiconorithio ri na agitucugo nyingi ri ni oragithirie mundu aca niki tweciria niki andu matonyo ni roho muru no ririkana ri ndakwirire ati kwina kiroho kia andu kuninana na gispirit kiu gikuo ni giguka no kio giki mundu no aheo ciringi 200 akurage tondu kiroho kiu ri ria kwagweto gikuo ri kiroho kiu gigacera thiini waku ona gitirona 200 yani wathiririo ni kiroho kiu kuraga kunina no nie ni nguhoya Ngai muthuri ucio Ngai amuhe thayu na mwike maundu mega na ni tondu nie Ngai wakwa ni anjaragiria ni no ndimwire ona micemanio-ini Ngai amuhe ugi na amuhe ugitiri tondu ona mucemanio-ini no eko giko kiuru mucemanio-ini no kwarahuke thu na thuri no yarahuke na njira uyo ona andu aria maramukuhiriria hau ni amenye no haria mundu ngimukuhiriria hau anyitite kahia kuria mundu ngimukuhiriria hau ena mugwi ona guku kwiraia kuri andu mangihithania mamwike giko kiuru tondu mubango ni andu aria a uiru mamunine mone ni akua na roho wa Ngai ndahenanagia no nie ni nguga tumuhoere na njuge atiriri hoe Uhuru Muigai wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua nie no njuge Rigathi wa Gachagua ri ni athie ethe Uhuru Muigai wa Kenyatta maranirie na muhoe muhera na ndaramuhoya muhera tondu niwe ehitie gukira andu aria angi ni gukire mehia maria makiriho ni oi amuhoe muhera na maiguane matuike kindu kimwe njoke nake Uhuru Muigai wa Kenyatta muthuri twendete muno na tugutia no ndimwire etikire tu kuororoia ngoro arekere mundu ucio fiu amurekere kuma ngoro na amurekere piu nigetha mathina maria mangetheire bururi ri tondu haho menya andu aria twina Uhuru Muigai wa Kenyatta twina Rigathi andu acio nio mena hinya Mount Kenya nona andu aya mangirekanira Mount Kenya ni guthii mangiguana Mount Kenya ni ehanda
we hamwe mathi na mbere na kugia rumena Mount Kenya nĩ kũgayũkana na he kũndũ ndarĩtie kũngĩ ndarĩtie mwaka mũthiru ngiuga Mount Kenya ĩkagayanio ikundi 4 na rĩu ũngĩrora na horo ũcio ũngĩrora nĩ warĩ rĩu kwĩna gĩkundi kĩrĩa kĩ mwena wa Uhuru kĩendete Uhuru ũrĩa Uhuru akiuga nĩguo mangĩka kwĩna gĩkundi kĩendete Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa mangĩka angiuga nĩguo mangĩka nĩ kũrĩ na gĩkundi gĩa Gĩthuri Kindiki ũrĩa angiuga nĩguo mangĩka na nĩ kũrĩ na gĩkundi gĩa chairman chairman Ndovu Maina Jenga mũrata wakwa Ngai amũrathime amen ndĩmwendete tondũ etagwo tani na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe no gakinya ndĩmũtwarĩre ndũmĩrĩri nĩ ũcio ndonekana nĩ ndĩmuonaga news-inĩ nake nĩ arĩ gĩkundi gĩake ũrĩa angiuga nĩguo kĩngĩka Mount Kenya nĩ agayanio nĩ agayũkana ũrathi ũcio ndawarĩtie rĩ mwaka mũthiru nĩwona andũ aya mangĩrekanĩra manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe Mount Kenya yahona andũ aya ngĩrona mareyumĩria na gũkũ matirĩ na hinya Mount Kenya twĩ hamwe gũkũ nĩ mekwenda Mount Kenya ĩhone nĩ kũgĩa na ũrekanĩri tũtuĩke kĩndũ kĩmwe na andũ arĩa magire itĩrĩ ya kwarĩ na gĩthurano rĩ nĩ matige kũhana tarĩ hĩndĩ maretha Gacĩra atĩ no ndaugire na nĩ Gacĩra aretha agĩrĩirwo eciria atĩrĩrĩ atanauga ũguo rauga rĩ Mount Kenya rĩ kana bũrũri witũ rĩ ũngĩamba kũnyitana atĩa tũgĩe na thayũ ithuĩ twĩta Mount Kenya rĩ nĩ atĩa twĩkĩte mũthamaki tũgwĩka atĩa nĩgetha ngoro ya Mount Kenya na ngoro ya mũthamaki ciharũkane ituĩke kĩndũ kĩmwe twĩ hamwe tondũ no kinya twethe thayũ na twarega gwetha thayũ twĩna thĩna mũnene mũno tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩka tweherie mũthamaki ũrĩa wĩho no Ngai we mwene ahũthĩkire ona otoguo Ngai arahũthĩkire Ngai nĩ aroĩ Rigathĩ akĩehera Ngai nĩ oĩ Rigathĩ akĩingĩra na njĩre andũ Rigathĩ wa Gachagua kĩrĩa ehereirio na ũru ũrĩa ehereirio ũguo kwehera gĩtĩ-inĩ nĩ Ngai ũratũmire ehere hau nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩcoka kũmũkora na Ngai agitĩire Rigathĩ wa Gachagua na njĩra ĩmwe nene mũno na andũ matige kuona tarĩ oro ũguo na kuoya maũndũ ũguo ivivi Ngai nĩ arahonokirie Rigathĩ wa Gachagua maũndũ marĩa mangĩkamũkora koguo rĩ nĩ twethe thayũ tũrekanĩre ona Rigathĩ wa Gachagua nĩ marekanĩre na mũthamaki ũguo kũrathire nĩ Ngai ũratũmire maũndũ macio mekĩke koguo rĩ onao nĩ marekanĩre bũrũri ũthiĩ na mbere ndangĩrĩkia we maandĩko matwĩraga rĩrĩa ciana cia ciaumaga Misiri he handũ mathiaga Musa athiaga kĩrĩma-inĩ akaheo ndũmĩrĩri agacoka akamarehera etagwo Mariamu makĩnyitana makĩũrania no Musa ũngĩheo ndũmĩrĩri ona ithuĩ tũtithiĩ twarĩrio nĩ Ngai Musa ũngĩarĩrio nĩ Ngai ona ithuĩ no twende kũigua aragia atĩa mũthuri ũcio mathiĩ maringirwo na mangũ ũguo nĩguo maandĩko maugaga na niĩ ngũrĩkĩrĩria hau reke ngwĩre niĩ ingĩigua handũ Ngai araria nĩ gũthoma Biblia niĩ ngiraga biũ nĩ gũthoma thoma Thaburi 19 kũrutia hau 11 wone maũndũ marĩa nona thĩna ũrĩa wothe twĩ naguo nĩ maũndũ marĩa twaremirwo nĩ gwĩka na korwo nĩ twamekire rĩ mathĩna maya matingĩtũkorete thoma igwe Thaburi 19 kwambĩrĩria 11 nĩmo manjũhĩgagia gacoka hau thutha hanini nĩgetha manyite nĩ matũ ha 10 nĩ makwĩrirĩrio gũkĩra thahabu iria njega mũno maũndũ ma Ngai ũhoro wa Ngai rĩ nĩ wa kwĩrirĩrio gũkĩra thahabu ĩrĩa njega mũno rĩrĩa marumaga Uhuru rĩ mendire mbia makĩheo mbia makĩenda gũkĩra ũhoro ũcio mwega wa Ngai watũmĩte Uhuru agĩe gĩtĩ-inĩ nao mathuro matũrutĩre wĩra no makĩrirĩria mbia makĩrirĩria rũmena magĩthũra ũhoro ũcio mwega wa Ngai wow haya nĩ makwĩrirĩrio gũkĩra thahabu ĩrĩa njega mũno me mũrĩo gũkĩra mũruru wa ũkĩ ũguo ũhoro wa Ngai rĩ wĩ mũrĩo na ũhoro wa Ngai rĩ ũyũ ũrero wĩ mũrĩo ta ũkĩ rĩ nĩguo andũ maregete bũrũri ũhone tondũ andũ marenda gwĩtongoria na hinya wao andũ marenda gwĩtongoria na ũrĩa mena mbia gũtirĩ mũndũ rĩu ũtoĩ
mundu ria wina mbia niyo twikaga deputy president koguo no kinya magerie kuiya makariganirwo atiriri ona korwo waiya nigetha ugatuika ri Ngai ataguthurite ri ndungiikarira giti kiu tondu horo wa Ngai ri noguo mwega wawiririria ri Ngai akuheaga uthamaki na bururi ukagia na thayo ni tondu ni wiririirie horo ucio mwega wa Ngai ukagia thiini waku koguo ndukahinyiriria andu ndugatwira andu hatari kihoto na ndukahurithania andu aria makumite thutha umuthi uyu ri andu meririirie kugia na ngumo nene magathura horo uria wa Ngai unyitithanagia andu twi hamwe pio magithura horo wa Ngai Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ehera gitiini reke athi na Ngai no tukiona wega nigetha tumuturithie muno ri handu atumutigire Ngai ri tumurumiririe na kuiya mburi tugithura horo uria mwega wa Ngai ucio wi murio ucio kirite fedha na dhahabu umuthi uyu ri mundu aranengero mbia akorage mundu aranengero mbia agathecire ngina cuma nituronire uhoro uyu wa mbia ri andu maraheirwo mbia marathi kuhura ngari cia mamilioni ma mbia na ni urenda we ukagia ngari we ugathi kuhura mundu deputy president na ni urenda ugatuika ni urona Ngai tangitikira gugatuika utuike kiria uthuire no urage ngari ya mundu gicicio na ni urenda gukagia ngari mundu ucio angikene watia mundu roraga ngari ene gicicio Ngai ndangimuhe tondu nangikuhe ngari ri no nyito ni hasira oyo yaku uraga Ngai cicio tondu we mundu wa hasira no ni turaregire ona tunengeretwo mbia icio cirero ndikioe nie ndie na wira ona kunengeranitwo mbia icio irero ri andu marenda ciringi 400 mathi magathukie ngari ya milioni 20 makari ma milioni 20 na andu marathie mathibitari andu maraita thakame ni tondu wa kwiririria mbia andu mareririria maundu macio maguita thakame no Ngai witu ri arotuiguira tha na tuonekanire tondu hinya no hoti iguoko-ini kwa Ngai na nikio ndiraiga bururi uyu nigetha uhone no kinya tugere raini-ini ya Ngai nona na nikio ni uhoro uria heanaga ndiwaragia na kwa utaratibu no uria Ngai aranjariri na andu maga kumatha Ngai ukuru andu mekwenda guthie na hinya wao bururi uyu andu ni mekuragana biu ndakwira atiriri eterera oya mararuta wira wa kuhurithia ria ngiri ugukora kinya atongoria ni manjia kuragana enyewe kwa enyewe ugukora ni manjia guthianira kweherio ite-ini guthianira kuragana guthianira yani kuhurithania na ni ukona na micemanio ya andu angi kinya kundu rigathi atari no ukona bado na kuno gukugia bara twi hamwe na ari koro andu aria marekire giko giki na ari koro maigua kiugo giki mamenye ni turekire uru mathi maturie maru mahere maige nie ngiri ire ndiraheiro magana maria ndiraheiro 5 kwira mundu ukomete thibitari ureiga mauti Kenya ndikurira niki angikoro marathi kuriria kinya kiimba giku mundu mukuo irandu kuri hurago na niria mundu mukuo mariria andu aria memoe family yo kinya mundu uria mukuo mundu ucio angirokiriria kore mathiko make uria mahana Ngai niu angiraugire reke ngwe ringi mwana tathoma karaini kau kangi aya tugakinya 10 hau neho turoga ni makwiriririo gukira turathi 11 nimo manjuhihagia maundu mau ma Ngai ri nimo manjuhigagia koguo ndinginengerwo mbia ngakurage no mundu urathi kuragana ri aringethinitio na muhoi mihianano nona tondu ndari na ugi wa Ngai mundu uyu ndari na roho wa Ngai na nikio rona kinya kwina family iratwarana igoti-ini makoragana magathianira tondu matire no horo uria uhigagia mundu twi hamwe athome ringi aya nimo manjuhigagia nie ndungata yaku ni undu wa kumathikira ni ndathimagwo ni tondu wa kwathikira maundu macio ri ni ndathimagwo korwo wathikira uhoro ucio wa Ngai ri Ngai ena maundu manene akuigeire gukira 200 uthio korage mundu Ngai ena maundu manene aigeire family yaku ciana icio kinyo tari uragia kwina kirathimo kinene Ngai akuigeire tondu we ni uhigitio ni uhoro ucio mwega wa Ngai no ni tondu wa kurega uhoro uyu mwega wa Ngai ri
kana riu turathoma ni muboekire aca mwiroreri hau piu hau ni arathoma piu mwiroreri na twi thaburi 19 kamuhari gakwambia hau 10 koguo Daudi araiga atiriri uhoro uyu mwega ri niguo njuhigagia wagi uhoro mwega wa Ngai ri ona ndungithi ugwe moko-ini moru ona andu aingi ri maratunya indo ciao ri ni tondu wa kugera shortcut tondu matirenda matongorio ni roho wa Ngai marenda gwitongoria na mahinya mao na mahaki ona mundu rathiuga Ngai-ini ri arathi tondu ni aregete uhoro ucio mwega uria uhigagia mundu we hamwe riu ri atongoria itu korwo metikira mohigio ni uhoro uyu ri ona matingitica Reverend Maina wa OTC mangienda kumenya uhoro ucio mwega ri tukuigua atia nigetha tutige guthianira nigetha tutige kumenana na twandu na methirikari-ini ona family-ini ni imenanite ona wakora kinya mundu ni aroraga mutumia wake akamuthecanga na kahiu ni urona kinya maundu maya meko manjuraga no ingi ciena kiriga muno maundu macio ri mareko ni andu maregete uhoro uria mwega wa Ngai uria utumaga mundu agie na ugi umenye guthecana mundu na kahiu ni uru no uramutheca niki tondu roho wa Ngai ndari thiini waku nduthome hau 12 no ungihota gukurana wega mahitia make mwene mwathani ndekera mahitia maria nguhitagiria hitho-ini no ungihota gukurana mahitia make we mwene mwathani ndeithia hotage gukurana no ngimenya wega-ini ucio waku ri no uhote gukurana ukihitia koro wamenya ri ni ungiahoete mbere Ngai aguteithie ke gutaurire wega nigetha unyite na mwiroreri anyite harauga atiriri no ungihota gukurana koro ri Gathi wa Gachagua riri ekagira Ruto campaign ri koro ni ahotete kumenya akurane mundu uyu ri akanjika ri ni angiageretie kwirigiriria na nikio waiga atiriri mwathani ndeithia hotage gukurana koguo ri Gathi ni agire gukurana no wega-ini wake ri hagikorwo ni hagia uru twi hamwe ona ndumiriri ino yakwa ri no ngoro uhoro uria ndiraria ni mwega no ni kuri andu hingaga wega-ini waku ri ni hakoragwo na mehia no ngihota kwirigiriria nigetha ndagekore mehia-ini macio andu aria maronagana ri no roi wonaga mundu tondu mundu oraganaga oi ndekumenyekana no kiundu kiu ureka wega-ini wa mundu ucio ri ugakora ni wathie njera atungatiri aitu koro ni mamenyete ni magacokia mbia macokerie muthamaki ri ni mangiageretie hindi yo maheago mbia kuhitha mehia maya no wega-ini wa mundu ri ni wagaga gukurana ni wagaga kumenya maundu mamwe tondu we wi ni wega ureka no wega ucio ri hagakorwo ni uru hena uru wehithite ho warakaria mundu ungi riu wega-ini uturaria hagirioka mundu ge gukomenti yaha harioka mundu ge gukomenti tondu gatiri na ugi kamenya kiria tureka aja turaria nona koro umuthi uyu ni tuoi ati uhoro uria twaragia ni urakaragia andu ni ugathi kwariririo bunge gutuike kanitha ni irokirira thirikari ni tungiageretie kwirigiriria mehia macio no Daudi akauga atiriri mwathani kindeithie gukuranaga nari korona riu Ngai atuteithia tute gukurana kiria kiraria bururi tondu haria murahurira ri Gathi mwoi ni wega ri gakorwo kwi uru uronekera ho na gakorwo kwina wega uronekera ho twi hamwe twathi kwi mwena uyu ngiri ugakora no taguo njuri atiriri korwo ni tuoi ni tugakinya hindi twende gucokia mburi cia Kenyatta ri tutingiaire nona wega-ini wa andu aria mabangaga ri haimire uru na hagia na iherithia ria Ngai ni tondu wega-ini ucio aria mabangaga na maheanaga mbia ri moi ni wega mareka no ki wega-ini kiu kiao ri gia ciara uru twi hamwe na ri korwo ni tuoi ni tungiarigiriirie wi ungimenya ni ukahitania na mutumia ri kaba ungiagire kumuhikia umuthi andu aingi mahikanite magatigana na ndaratiga mutumia kahikia muraika arahikio mutumia na ri korwo kuhikio ngi wina maniuru matatu kana maitho mana ukione hena change hagia no riu uratiga mundu rekira irinda ukahikio reka irinda korwo ni uwi ri ni kwirigiriria ungirigiriria ni tondu na watigana no uyu ri no ukorwo utete inyo kinyirite inyanya nona
njaririe muciari ha na njaririe ciana citu korwo mamenya maundu maria mareka ni makamarehera thina marigiririo-ini matinginyua ndawa cia kurevia korwo wamenya miaka no guthie irathi ndungite mutumia ucio ndungite muthuri ucio to kuri mundu uragute ona muikarite wega no ni tondu ni aigitwo ni mundu ungi na hawa makara riu ri Ngai witu arotuiguira tha na tuhotanire uhote kwirigagiriria uru ona ni Reverend Maina OTC Ngai arondeithia hote kwirigagiriria uru tondu no harigega muno kaiga Noma. Aya twi 13 thaburi twi 19 twi thaburi 19 muhari wa 13 ningi ndigagiriria Ngai niĩ ndungata yaku ndigakwĩhagie ngĩmenyaga koguo nĩ kũrĩ mehia twĩhagia tũkĩmenyaga na nĩ kũrĩ mangĩ twĩhagĩria wega-inĩ ũrĩa tũreka rĩ tũkehia tũtekũmenya na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ no kinya rĩu tuoye mbũri cia Uhuru Muigai wa Kenyatta tũicokie tondũ maya nĩ mehia twehirie tũkĩmenyaga koguo no kinya twethe mũhera twĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tũĩ nĩ twakũhĩtĩirie ciana citũ nĩ ciaire mbũri cianyu aciari itũ nĩ maire mbũri ona angĩ mendagia 100 angĩ mendagia ona ciringi 50 nigetha mundu one gĩa kũrĩa no nĩ atĩrĩrĩ maandĩko mauga atĩrĩrĩ ta hathomere ingĩ hau rĩngĩ na ndaigua nĩ hega hau ningĩ ndigagĩrĩria ndungata yaku ndigakwĩhagie ngĩmenyaga to nĩ twehirie tũkĩmenyaga rĩ tũgwĩka atĩa nĩ kũragana tũkũragana nĩ tũkĩhũra mũndũ ũrĩa ũngĩ no nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ twehirie tũkĩmenyaga rĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta tũrekere to nĩ maandĩko marauga wega-inĩ wa mũndũ rĩ tarĩu wega-inĩ wa Uhuru rĩ gũtwakĩra bara rĩ gũtũhe thitima rĩ gũtũhe maĩ rĩ gũhe thibitarĩ ndawa rĩ wega-inĩ wake rĩ nĩ kwaumire ũru tondũ wega-inĩ ũcio wake nĩguo ahũrirwo naguo tũtoĩ nĩ tũgathiĩ kũmwetha korwo nĩ twamenyaga kwĩ hĩndĩ tũgathiĩ kũmwetha rĩ tũtingĩamwĩhirie mehia macio koguo nĩ twĩhĩtie mehia ma rũtũrĩko ambunge aitũ nĩ marekire gĩko kĩũru mũno kweheria Rigathĩ nĩ mehia marehirie makĩmenyaga seneti itũ ĩrehirie ĩkĩmenyaga tũgwĩka atĩa mwathani ndeithia mehia maya ma rũtũrĩko mwathani ndeithia nĩgetha ndigakoragwo ndĩ thĩinĩ wa mũndũ kĩrĩgie nau hangĩ raini yake tũrĩ o 13 ndukanareke wĩhia wa mũthemba ũcio ũnjathe wĩhia wa mũthemba ũkahagũra mũndũ hĩndĩ ĩngĩ kũ-impeach mũndũ kũruma mũtungatĩri andũ gũtwarana igoti-inĩ a family mehia ma mũthemba ũcio rĩ ona we ũtunyĩte andũ indo ciao tondũ wĩna hinya rĩ ona we ũtunyĩte andũ mĩgũnda tondũ wĩna hinya rĩ ona we woete broti ciene tondũ wĩna hinya rĩ mehia ma mũthemba ũcio rĩ ndũthome ndukanareke wĩhia wa mũthemba ũcio ũnjathe rĩngĩ nĩguo ngoragwo ndĩ mwagĩrĩru nĩgetha ngoragwo ndĩ mwagĩrĩru na itarĩ na ũru wa mehia koguo tũngĩcokia mbũri ciene rĩ mehia ma mũthemba ũcio rĩ nĩ tũkera Ngai matikana twathe tondũ hĩndĩ ũreka mehia wauga atĩrĩrĩ wathoma atĩrĩrĩ mehia macio rĩ nĩ gũgwatha magwathaga ambunge aitũ marathirwo nĩ mehia seneti itũ ĩrathirwo nĩ mehia no Daudi akaiga atĩrĩrĩ rĩu kĩndeithie nĩgetha mehia ma mũthemba ũcio rĩngĩ rĩ hotage kũmethema ngwĩra andũ a bũrũri wa Kenya kĩrĩa kĩngĩtũteithia no kũgeria gwĩthema mehia marĩa marĩ kuo mamwe tũkuithĩtio nĩ atongoria mangĩ tũgakuithio nĩ aciari kinya nĩ tũragerera tarĩu agĩkorwo nĩ mũthia gwetha kĩhonia famĩlĩ-inĩ yanyu rĩ ona bũrũri ũkĩrĩ kĩng'ũki kĩaguo ona bũrũri ũkĩrĩ kĩrumi kĩaguo koguo nĩ twagĩrĩirwo mehia maya twĩhagia maya twatagĩrĩrio kĩroho gĩkĩ gĩtũtindĩkagĩrĩria twĩhie tarĩu gĩkoraga kinya mũndũ nĩ athĩrĩrio ti wa njohi no nĩ athĩrĩrio kũnyua njohi wakora mũndũ ũngĩ nĩ mũtungatĩri nĩ aranyua njohi ti kwenda nĩ mehia marĩa mokaga wega-inĩ ũhunjia-inĩ wake hatonya wĩhia na wamũhatĩrĩria na wamuonia nyua njohi acirika matikũmenya rĩrĩ rĩngĩ rĩ kanitha ĩgathira korwo nĩ amenyaga kanitha nĩ ũgathira rĩ na ngĩanyuire thoma ka mũico tondũ nĩ gagĩthira mũhari wa 14 ciugo cia kanua gakwa ona meciria makwa iro ĩtĩkĩrwo nĩwe mwathani owe mũgitĩri na mũngũri atĩ ciugo cia kanua gakwa meciria makwa merirĩria makwa irokinya harĩwe koguo rĩ nĩ ihoya Ngai ahoya
mehia ma muthemba ucio ri we mukuri wa moyo wakwa ri ni ndakuhoya ndukanareke ikanjokerera ringi we mukuri koguo ni kuga wahera mehia ri ni wakurwo kiundu-ini kiu okoro kuma na king'uki ri ni giakurwo ni giatweherera aiga we Ngai munyumbi o we Ngai mwene bururi uyu o we mwene athamaki we mwene atongoria riu Ngai itikira gutwatha utwathage ututongoragie ta ciugo iria ciarirwo ni Daudi urotuika munguri we Ngai wakwa nitwarikia oro ciugo cia kanua gakwa ona meciria makwa meciria meciria nimo matwaraga uhoro nigetha kanua karie tondu ndungiaria tambite gwiciria kai twambaga gwiciria iro itikirwo niwe ciitikirike niwe Ngai mwathani owe mugiteri na munguri we mugiteri na munguri yes riu na ciugo cia rigathi mwathani ndamuhoera ayiko ni kuri wihia wariho we mukuri wa moyo wake ndukareke njira-ini barabara-ini gwake mucio tuko kana muthenya one uru amen o toria ndakuhoire Ngai hindi ya uru no ria wanjaragiria mwathani na andu makia gwitikia ciugo ciaku Ngai riu ni hindi maraciitikia riria gwathukire ati ni tugathi gwetha uhuru ona riu mwathani teithia andu aya mahingure maitho muone kiria kiri mbere ona marikia kumenya ri Ngai ni ekuhonia bururi njugi atiriri tugie ciama tugie kurino meke mahoya tugie meke mahoya wa mbere turabatara tuharukane ta mugikuyu tutuike kindu kimwe tuharukane ta andu a bururi tutuike kindu kimwe tondu na nduriri iria ingiri no ene bururi no na turi mari ene bururi ri o mundu ni ari muhiriga wake koguo ri Ngai witu arotuteithia na tuiguire tha na kugie no hotani amen we ungienda gutugurira mburi ndikuriganiro hau mburi imwe igiri kana utuhe ciothe na tutirenda mburi cia teti nie ndigucokia cia teti asa ungihota gutugurira mburi imwe ni tugukena ungihota gutwitira ciothe ni tugukena mweri 16 Dithemba ino gwakorwo kwi muthenya wa Monday niguo tugatwara mburi icio ciothe tucokie na muthuri ucio aturekere na Ngai amurathime ni cokera namba ya thimu na njire muthoni wa kirumba ni urajigwa muthoni wa kirumba niko mukinyira thaici na muthoni wa kirumba menya atiriri atungatiri menda depression ni gubatara ati atungatiri handu aikare haria mbere atuonie gutheka tondu thiku ici nginya tugatiri matiratheka twina stress nyingi muno kwa hivyo horo wa kanitha wa gweta ukamaka waririkana gwaku ukamaka ni muthoni wa kirumba ri to ni ari kiheo kiu na githiini wake ri atwite handu atuhe tu maundu agacoka agatheka nigetha twanjiririe kiu depression ya thiini wiki anjiririe kuma kiundu kiu kiume tondu ni ari kiheo kiu na muthoni wa kirumba mweri 16 Dithemba ino ni ndagwita onawe na ni ndakuhoya mburi ciganona tugacokie mburi iria ciairo cia Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni ngukena ndukanjagirire kaburi ona kamwe kana twiri nengere kaburi nie njokie mburi nie ni ngukua mehia mariku macio coke riu ni tondu wa kiundu kiu ndakwira ukibange ututheki utugaithirie kiundu kiu no mutungatiri agaithagiria andu maundu nake wa kirumba tugaithirie gikeno kiu akora ona ndiga mundu ucio ni arakaraga hai korwo nginya ithuĩ kanitha-inĩ nĩ ũthiaga rĩmwe wĩna kĩmundi kĩega rĩrĩ gũkaigua wĩ thĩ no rĩu mũndũ ũyũ o mũthenya kinya ũkarigwo mĩtheko ĩno rĩ yumaga ku kinya ũkaiga kaba ingĩ aciarĩtwo bamĩrĩ-inĩ ĩno ĩ nĩ gĩkeno kĩu Ngai amũrathime na atũre akenete na agitagĩre mwana ũcio na Ngai ongerere mũthoni wa kĩrumba matukũ magutura ona tangathi wake ni ukoragwo wi mwega Ngai amurathime namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 kanitha koragwo haria OTC haria Koinange au stage ni ya Murang'a kanitha ucio wina hema nene hau naguo muthenya wa Wednesday nyonekaga kuria Mololine building yetagwo Mololine House haria Nyamakima Wednesday kuma rucini kinya thaa 11 muthenya wa Friday ngoragwo ha bypass ya Rwai haria turaka kigongona ungihura namba iyo
utanipata. Barikiweni sana, na wapenda sana sana sana. Ona nyinyi murathimo muno, na ni mweka undu mwega. Amina. Thank you. Tumemaliza. Bye bye, tunawapenda sana.